Riu mafans atabarĩra ya rurumuka ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehwo o mũthenya wa Sunday nĩ mũndũ ũĩkaine ta Helen Muthoni na DJ Covenant. Rĩu nĩ monekete gũkorwo magĩgĩcokia thayũ na ũrĩa marakoretwo morĩtwo, kuona mũndũ ũĩkaine ta Helen Muthoni nĩ aragĩkoretwo agĩgĩtiga wĩra kiumia kĩhĩtũku, kũrĩa agĩkorirwo agĩkiuga nĩ arĩkia gũkorwo akĩruta wĩra wake wa mũico thĩinĩ wa Inooro TV, na agĩkorwo agĩkiuga ndagũcoka gũkorwo akĩrehe tabarĩra ĩyo ya rurumuka makĩrĩ na mũndũ ũĩkaine ta DJ Covenant. Na rĩu ceceni ya Inooro TV nĩrĩkĩtie gũkorwo igĩkĩruta poster na gũkiuga atĩ mũthenya wa Sunday DJ Covenant ndagĩkorwo akĩrehe show kana tabarĩra ĩno ya rurumuka akĩrĩ wiki, no ĩndĩ nĩ magĩkorwo magĩgĩkĩra mũndũ ũrĩa magĩkorwo magĩkĩrehe nake, ona gũtuĩka matinakorwo magĩkiuga hihi nĩwe ũrakorwo agĩgĩ replace mũndũ ũgwĩtwo Helen Muthoni. Mũndũ ũyũ wĩkĩrĩtwo poster-inĩ ĩno na ũrĩa nĩ mũini thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, she is a gospel artist. Onake thĩinĩ wa page yake nĩ agĩkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩno agĩkiuga atĩ nĩ agagĩkorwo kuo, na ũrĩa agagĩkorwo agĩkiuga Sunday rurumuka, see you there, na agĩkorwo agĩgĩtag DJ Covenant Kenya na Inooro TV, na agĩkorwo agĩkĩũria nĩ imbe gani. Na post ĩno ya Inooro TV na ĩrĩa ĩgĩkĩandĩkĩtwo igĩrĩ cia rurumuka on 19th November, DJ Covenant na mũndũ ũyũ magagĩkorwo magĩkĩrehe nake na ti ũngĩ ĩndĩ oĩkaine ta REACHAL NGIGI. Na mafans nĩ maragĩkoretwo magĩgĩsuggest hihi mũndũ ũrĩa mangĩenda acoke ithenya-inĩ rĩa Helen Muthoni, magĩgĩtag andũ aingĩ mũno, no ĩndĩ REACHAL NGIGI ndararĩ ithari-inĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũreciragĩria hihi nĩwe ũngĩgĩkorwo agĩgĩcoka hau, ona gũtuĩka ndeto ĩno ndĩgĩkĩrĩtwo mũkonde kana hihi nĩwe ũgũgĩcoka gũkorwo agĩkĩrehe show ĩno ya rurumuka makĩrĩ na DJ Covenant. Na ota mũtugo mafans nao matinakĩrĩa marĩ gũkorwo magĩ-congratulate REACHAL NGIGI, magĩkĩmwĩra congratulations, magĩkĩmwĩra she deserves all the best, na ta mũndũ ũgwĩtwo Annie Moitame agĩkorwo agĩkĩmwĩra by the way REACHAL NGIGI uko so humble, I'm happy, Grace Rini, go girl, you are such a vibe to me. Mũndũ ũgwĩtwo Present Kogowea, REACHAL NGIGI kiugo original, all the best for your next assignment, REACHAL NGIGI kiugo original. Ann Abraham, nĩ kũrĩ ruo, that song make me being strong when I remember my late dad. Andũ aingĩ mafans magĩkĩmwendithĩria maũndũ mega, makĩmũ-congratulate nĩ ũndũ wa ithenya rĩrĩ, ona gũtuĩka ici ndeto itirĩ iraumũka hihi kana agagĩkorwo akĩrĩ o mũgeni gũthiĩ gũkĩina kana nĩwe ũgũkorwo ũgĩkĩ-host show ĩyo ya rurumuka. Na macio na mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩkana mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, ũhihinye notification bell, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.